Rita rĩa kerĩ kuma rĩrĩa athurirwo ta president, William Ruto acokete kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rita rĩrĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya. Ngoro yakwa nĩrakena. Ũrĩa anyitĩrĩire atĩ kwĩrutanĩria gwa thirikari harĩ kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani na iria na njĩra ĩkũguna mũrĩmi gũtikwenyenyeka. Sasa ati wao ndio wana finance hii mambo ya maandamano, ati kwa sababu tumesema tutafukuza makateli. Wapange maandamano kwa wanataka, lakini kwa kahawa na chai na kwa maziwa watatoka. Why we are going to succeed is because President William Ruto and I have no interest whatsoever in the coffee, tea and milk subsectors. Atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa mũnyiginyigi wakĩo wa ũtonga nĩ ũrĩmi maugĩte atĩ mena wĩhokeku na mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa gũcokia riri wa ũrĩmi, na ambunge meranĩire atĩ megũtirĩrĩra kampeni ya ũrĩmi na njĩra ya gũthiminda mawatho ma kũgitĩra arĩmi. Tulizunguka Kenya tukaambia wakulima watapata pesa kwa mfuko, na true to your word, now we have subsidized inputs, and I know progressively we are moving towards an era of guaranteed minimum returns for our cash crops. Freedom is here. We must deliver freedom to our farmers, and we must make sure hustler amepatiwa nafasi ya mbele kwa pesa yake ya majani chai na kahawa na maziwa. Na nakuhakikishia rais kwamba Rigejia anafaa. Kazi yake ni kushika kichwa, avumilie meno na pembe. Na sisi, na kama mimi pia nikiwa chairman wa Agriculture Senate, na wajumbe wote tushikilie na huku nyuma mkia, tuvumilie mateke, tuokoe wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa mimea yote yenye tunakuza hapa paka mchere. Naibu wa rais President anyitĩrĩire atĩ thabarĩ ya kweheria broker iria citũire ciagagĩtie arĩmi akinyanĩra na njĩra ĩgwete, kĩo gĩa kwagĩrithia ũrĩmi kĩgũcoka kũrongorerio harĩ kwambatĩria ikĩro cia magetha ma gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ kũingĩ kĩo kĩa mũrĩmi kĩagaga gũthukĩrwo thogora ũrĩa wagĩrĩire nĩ kĩgwatio gĩa kwaga ũhoti ũyũ. Hata ile ushuru inawekwa mambo ya chai, tumesema katika budget inayofuata tutaondoa hiyo ushuru, ndio tuanze safari ya value addition ya chai yetu. Haiwezekani miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru, only 5% ya chai yetu inafanywa value addition. Twanyita rwatha thia nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Rais, na wewe utuchunge tafadhali. Hii watu ni kali, lakini tutang'ang'ana. Kama hatukutishwa na watu ya system na deep state na Azimio, hawa watu wanatuweza. These people are such billionaires. They made sure they bought every single person who was in power. Especially if you are a minister of agriculture. Wanakuja kukuona usiku na briefcase. So we are happy. We have a man who believes in our family. The deputy president. President na mũnini wake maugĩte atĩ tondũ mũthingi wa ũhotani wao wambĩkĩirwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ kĩhoto gũcokia ũtano ũcio na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na meranĩire mekwambĩrĩria na kũrĩkia iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari hĩtũku, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Mnataka hizo barabara zijengwe, damu tunataka hizo 3. Tunataka sewerage plant yetu imalizike mpaka upande wa Sagana, na pia iende Mwea ikipitia Wanguru mpaka Makutano. Halafu vile tauni zetu tumeombewa pia na dada yangu sisi lizifanywe. Agĩtiriha icera rĩake rĩa kerĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuma rĩrĩa athurirwo, President William Ruto anyitĩrĩire atĩ nĩ wĩra wa o Mũkenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyita itemi rĩake harĩ gũthimindĩra thayũ wa bũrũri wa Kenya, itemi-inĩ rĩa gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.